Kimera-inĩ gĩkĩ kĩa makorobia, arĩmi matigĩtwo magĩtara hathara kumana kwa thoko njega ya makorobia mao. Arĩmi a makorobia matũũra-inĩ ma wadi ya Kabari Gĩcũũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara. Tubandĩte na njĩra nene na nĩ twaverwo seedling na tukibanda mĩgũnda itũ o bakuhĩ gwĩcũra, na kũrĩa gwatigarire tũbotete kũbanda nginyagia kũrĩa tũbandĩte majani, no ũrĩmi wa makorobia rĩu tũkinyanĩtie nau nĩ tũrona ũgĩtũtatiza tondũ makorobia maingĩbĩte such that nĩ twagĩte agũri magũtũgũrĩra makorobia. Kũringana na arĩmi aya marahandĩte makorobia kwa wĩingĩ, no thogora wamo ũracoka thĩ makĩgũrwo na ciringi 13 harĩ kiro. Ũrĩmi wa makorobia rĩu tũkinyanĩtie nau nĩ tũrona ũgĩtũtatiza tondũ makorobia maingĩbĩte such that nĩ twagĩte agũri magũtũgũrĩra makorobia. Ngenda kuga kana kũria rũbonge rũrĩa rũcikaga na ũboro wa mĩmera rũke rũtũrorere maũndũ ma makorobia tondũ currently makorobia tũragũragĩrwo na ciringi 30 kilo, although tũkĩmenyaga makorobia mangĩkinya mweri wa kanana no mabote gũkorwo makĩendio ciringi 130 nginyagia 150. No rĩu maũndũ mathũkĩte ũũ atĩ nginya mũgũri wa ciringi 10 ndaroneka. Kĩndũ 230 nĩ kamaraterwe nĩ kwaga thoko tondũ ona ũcio wa ciringi 10 kwa marakinya makuga rĩu nĩ ũguo nĩ ndigania stoko ndikwenda mangĩ. Kwa withio kĩndũ kĩrĩa tũngenda kĩndũ kĩa mbere nĩ mũtongoria aramba gũtũcũthĩria ũrĩmi tondũ ũrĩmi thĩinĩ wa Kabari nĩguo key backbone ya economy itũ ya Kabari. Na kuona matirĩ na wĩki, makorobia marathũkĩra mĩgũnda-inĩ na mangĩ makahe ng'ombe na ngũrwe. Ndagĩka ĩno nĩka tũratere arĩa tũrarĩmaga tũrarĩmĩte tondũ nĩ maratũrakarĩtie mũno tondũ gũkũ gwitũ nginyagia ngitĩ tũrageragia kũbĩikaga kũrĩa nĩ ũndũ wa bũrĩa maringĩbĩte. Wathiĩ barabara no kũranga makorobia nginyagia ũkonaga andũ marathi magĩtenderecaga makagwa nĩ kũgwĩtua nĩ ũndũ wa makorobia. Koguo makorobia nĩ matũrakarĩtie mũno. Ũrĩmi warĩ thahabu, rĩu arĩmi nĩ makuĩte ngoro na makĩria gũtema mĩtĩ mĩgũnda-inĩ o tiga thirikari ĩtĩkĩre kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na gwethera arĩmi thoko njega. Tũtina atongoria tondũ tũtingĩkorwo tũna atongoria wĩra mũno kuga one term na two term no ũrĩmi witũ matiratũrorera. Ĩyo nĩ point ya mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ makandamia namo gũkũ gwitũ ona wetha nginya mũgũri wa ciringi 10 nĩ araga. Koguo andũ makinyĩte bandũ bangĩ mũrĩmi agatuĩka desperate na agakinya bandũ bangĩ agakora makandamia acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabari Gĩcũũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.